Thutha wa President William Ruto kwanirira marito ma maminista aria endekithitie na metereire kugerekwo kabiru ni bunge, munini wake Rigathi wa Gachagua augite ni aiganire na matua ma President. Rigathi urio kwaragia rimwena wa Kinangop kaunti ya Nyandarua kanithaini wa Gatoreki wa St Stephen Karoroha augite we ndari na thina na mundu wothe uramurirwo kuona gicigo kia Mount Kenya nigicokeirio maminista othe mugwanja aria kirari nao. Hao wengine wakuja tufanya kazi, kwa sababu mimi kama Deputy President kazi yangu ni kumsaidia rais na kuwa mwaminifu kwake na kumheshimu. Ile ameamua mimi nafuata, kwa sababu mimi ni msaidizi wake na siwezi bishana na yeye. Kwa hivyo yale yote amefanya sisi tumekubali. Yangu nimetetea na imefanyika. Mimi nimesema niangaliliwe hii, imeangaliwa. Sisi tunaendelea. Oho Rigathi nioriti atongoria agitarukia Mount Kenya magende na uge na agikorwo he mundu urameta kumashonithia uki kana munyu o magathikiriria uria andu marenda mbere ya gukinyaniria matua o mothe. Na raia ina hinya muingi muno ri guthie forward. Mutikanetekirie mutongoria ono umwe gutua itua atamuriti uria murenda. Ni iretwo public participation. Public participation. Wogo mwathie mwerwo mweto handu muhingirwo handu mwirora mukwirwo muheo kira mukuheo muhagirenda cianyu ona mware atu cokai kuri andu mumurira murenda. Rigathi augite ni kieha kuona kuri na atongoria a Mount Kenya mehotorete kumuhura na kumuikiria ciugo undu uria ni mugaru na icigo ingi iria itanyararaga atongoria ao na njira ya kumamenithia. Riu akimoria kunyitana na kwaria na mugambo umwe. Nyumba iria ingi itihuraga atongoria ino itu ni yatuikire gitumiro kia bara. Tie imuhura mutongoria wanyu, tie imumugiririe. Tiraiguire mutongoria ungi akiuga ati andu a nyumba itu ati nio marathiete gucina Nairobi. Ni muraiguire ndeto icio? Ni muracorokire kamoti na conoka. Riu we view na ndo amenya ni maheni ri. Ungithie guchambia nyumba yanyu atia kumiugiriria kumemenereria na ndeto cia maheni. Wikira ciana citu hatari-ini. Atongoria aria mekumagaritie Rigathi magitongorio ni Governor Kiari Badilisha ni mokereire atongoria aria marahura Deputy President makiuga ni afatie guteo kuona niwe mutongoria urio riho gicigo-ini kia Mount Kenya. Tuthina mbere na kunyitirira thirikari na kunyitirira our Deputy President tarewe mutongoria witu wa bururi uyu noguo ni kuo kuri bururi wothe ukaiguithania riu na mundu atwacindana nake ta Raila Odinga na twamuhera aria marumaga Ruto ni twamaiguithania riu ni moke magire thirikari-ini no uria witu tumumeneri katukiko turi akigu tugakiga tugakiria ati Raila ni mwega na andu ake niega ni moke thirikari. Rigathi wa Gachagua witu ucio ti mwega ni herio thirikari-ini. Atongoria ya maugite o matikwenda mundu wa kuhuragira Rigathi marebe muthenya no gwakinya utuku ari ndundu-ini ya aria maramurumia makiuga uhinga niguo turaga uharaganagia ruriri rwa Gikuyu. Ageretie kumwakiria mwaki mesiritie ati ni musumani agutweka marariganirwo o mwaki uria utwekagia musuma noguo umithagia riumba, si ndio? Leo ne momo ne kahiga kunyithania bururi no andu amwe itwa Mount Kenya magaria kuhura rigijina niwe wina andu mareka mathabu ma zero. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.